Miaka-inĩ ya kwanjia 1980 aruti wĩra thĩinĩ wa Kanjũ nĩ marengagwo kĩgĩna kĩiganona mũcara-inĩ harĩ mũndũ ũrĩa wenda nĩguo ikagata ciea cia mĩgũnda ĩrĩa yarĩ rungu rwa Kanjũ hĩndĩ ĩyo. To andĩkwo wa Kanjũ amuona mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩendeire onake nĩ arĩ mũhe kamweke kau. Na rĩu gĩkundi kĩa andũ ta acio nĩo tũcemanĩtie nao mwena wa Makũyũ itĩna inini kuma thitĩnji-inĩ ya Gakũngũ na kũng'ethanĩra na kwa DO. No mena kĩeha amu marerwo nĩ thirikari atĩ marũa marĩa mahetwo nĩ Kanjũ ma kuonania mũndũ nĩ arĩkia kũrĩha kĩea gĩake marĩ moĩkaine ta allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari. Na rĩu tondũ nĩ agĩtwĩrire nĩ fraudulent na marũa maitũ rĩ nĩ tũramenda marũa macio nĩgetha tũcokerie. Kwĩna aciari maiguĩte nĩ maraingatwo na nĩ marwarĩte. Kwoguo andũ mena stress nene mũno. Tondũ DC nĩ atwĩrire mũgũnda ũyũ nĩ tũkũmomorerwo manyũmba. Marauga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩhaga marĩhi ma tĩri nĩmo land rates. Na ũguo thirikari kwanjia o ya kaunti nginya thirikari nene citiagĩrĩirwo nĩ kũmerigithia. Twandĩkĩte nginya petition tũgatwara kũrĩ we ĩrĩa tweciragia nĩ gũthiĩ yarĩrĩrio kũrĩa assembly. Meyumĩrie mauge mũgũnda ũyũ nĩo matũhete. Nĩ tondũ nĩ kũronekana haha nĩ ta gũthima na icoka county government na national government. Nĩ gwatuĩkire atĩ twagĩte gwaka atĩ tondũ nĩ tuĩ warĩ wa wĩici. No rĩrĩ twagĩte rĩngĩ gwaka nĩ tondũ tũtiarĩ na hinya wa gwaka. Arĩa maramakona makĩria nĩ arĩa magũrire kuma kũrĩ arĩa magairwo rĩa mbere. Ndagũrire 2012. Yona plan-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ kũndũ kwarutĩtwo nĩ kwarĩ kĩharo kĩarutĩtwo. Nĩ kwarĩ amenities nĩ kwarĩ nginya borithi ciothe ngĩkongĩona ciarĩ ndute. So ngĩiganĩra na ngĩkongĩona nĩ kĩndũ genuine. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua aranyitĩrĩra mũrũgamo ta ũcio wa thirikari akiuga mĩgũnda ĩyo ĩrĩa ĩng'etheire kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thirikari cia ũikaro rĩu ona kuo kũrongoreirio gwakwo mĩako ngũrani nĩ thirikari nene. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na history nĩ maingagĩra mĩgũnda ya thirikari na makambĩrĩria gwĩka mutation gwĩka subdivision matekũharĩrĩria andũ acio na nĩ twoigaga nĩ ta grab kind of maraiga no karatathi ka allotment na no nyende andũ aitũ ndĩmwĩre allotment letter life yayo kana muoyo wayo nĩ mĩeri 3. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.